Cemania na Paul Mwarwa Gitahi mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya harĩa acemanagia na arutwo ake thutha wa wĩra mazoezi-inĩ ma kũnogora mwĩrĩ oro mũthenya. 3. Wĩra ũyũ wa Paul arutagĩra mwena wa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na namba nene ya customers ake nĩ aruti wĩra mawabici-inĩ, nĩkĩo irathi ciake acibangĩte hwaĩ-inĩ. Mostly indo iria ikoragwo kuo nĩ macini, na macini o ta ũrĩa ũĩ bwana Gĩcimo nĩ atĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ, koguo ti kĩndũ ĩkoragwo kĩ-real. Macini ĩteithagĩrĩria mũndũ kũhũthia wĩra. Rĩu nĩkĩo twatigire maũndũ ma gym, tũkiuga twĩkage gũkũ tondũ ũrahũthĩra your own weight, ũrahũthĩra ũritũ waku wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote kũ-achieve ya fitness. Mwaura kũringana na ũrĩa aratarĩria, o mũndũ abatiĩ gũbangĩrwo irathi ciake kũringana na ũrĩa arenda mwĩrĩ wake ũcenjie. Mĩrimũ ĩno ũrona ĩretwo diabetes, mĩrimũ ĩno ĩretwo cancer, mĩrimũ ĩno ĩretwo high blood pressure na hypertension, ĩyo ya kũhaicia thakame na cukari, yothe ĩrarehwo nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrarĩa. Ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya, tiga gwĩtĩkĩra kũrĩa irio iria itagĩrĩire, tiga gwĩtĩkĩra gũikara thĩ, ũkĩra ĩka kaũndũ gĩa gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kĩambĩrĩria kĩnene kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ kũringana na njamba ĩno nĩ mĩrĩre mĩega na irio cirĩ na kĩguni mbere ya gũthiĩ gym ona kana kwanjĩrĩria njĩra cia kũnogora mwĩrĩ. Ũngĩthiĩ na mbere na gũtrain na wage kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, ndũrĩ wĩra ũraruta. Ũguo nĩ recomendaga ona ũgĩthiaga na mbere na gũtrain no nginya o make sure kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩndũ kĩega. Exercise is paramount. Ũgĩkorwo wĩke detox, you have to work out because of your health and to keep fit. And now that you see nowadays it's not like when we used to just look on the diet and you don't exercise. We have to exercise. Nĩ wega ningĩ kũrora handũ harĩa ũracagũra ha gwĩkĩra mazoezi hena rĩera rĩega, kuona nĩ hongagĩrĩra mayũ ma mwĩrĩ. 1, 2